Yes, karibu sana. Asante. Kirikania mwiroreri uria witagwo. Njitagwo Victoria Wambui, ndi dikoni na ndi muhonoku. Yego. Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Tutiage uko ringi? Ini. Ni ndumitwo ngeithi nyingi muno. Ni macambiki. Na andu agithunguri na marauga me mitambo-ini muno muno. Ndiangigeithika na ni ndangikena ni kuona wira uria turaruta ni marawamukira. Niguo. Ini. Na magakena muno. Ni marakena muno na marauga ni marahingurwo maitho kuria maundu mataroi. Niguo. Nikio twi haha. Niguo. Nigetha tugithie na mbere kuma haria twatigaririirie. No ni magithekereire muno. Andu aya akura uria ri wandua ni mathekereire muno. Maigua ni ndaiguire heho na thutha riu ni ndathekereire thekerera rimwe inene muno no riu undu ucio no wagithirire riu heho ya na thutha ndingimigua ringi. Na Ngai agikuhumba kiria yo ya giconoko. Akihumba riri ngituika kindu kingi kieru. Niguo. Yes. Kuma twirigana ukoretwo hana atia we? Ndina thayo mwingi muno. Gwitu ni kwega. Twagathanå karakehana ta gekwanjĩrĩria kũingĩra. But we are good. I thank God. Na niĩ njirũ ngũgeithie nĩ Reverend na pastor wakwa. Ndiũĩ kana nĩ wakĩgeithĩka. Nĩ ndaciamũkĩra mũno. Ndĩmatwarĩre ciaku kana? Matwarĩre. Sawa. Matwarĩre nginya cia eroreri. Na nĩ mageithio mũno nĩ eroreri a Wandua wa Mwangi. I will. Thank you mũno. Yes, muthenya wa ũmũthĩ rĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa twaragĩrĩria andu ni makenio ni horo ucio muno. Muthenya wa ũmũthĩ rĩ ngwenda tware muthingi wa kindu gitagwo generational patterns. Na ndenda tware muthingi na njĩra ya rĩrĩ breaking generational patterns. Wa mbere ukiara muthingi wa kindu no muhaka wambe utaũkwo nĩ rĩrĩ generational pattern nĩ kĩ or what is a pattern. Ndenda gũkũhe example na fulani ĩno njĩkĩrĩte na nĩkĩo ndĩmĩkĩrire by the way nĩgetha ngũhe example nayo. Fulani ĩno ĩna guoko ina kibati giki ina giki kingi ina gia thutha ina kara ina muhuko. No ni ndisi ciothe citumitwo kando cigacoka cikanyitithanio cigatuika furana. Ungirora furana ino yakwa ina ibungo kuma haha iguru nginya haha uguo. Kibungo giki kimwe kingiuma ri ikaraga ikaundu keho yani nginya hingikite ri nironekana he kindu hatari. Pattern ni kuohithania yohithanagia ikohithania toindo toingi tugatuika kindu kimwe. Kindu kiu pattern generational pattern ni kuga atiriri ni kaundu gathiaga gagicokeraga kuma mundu uyu nginya uria ungi kuma kwi mami ciana cia ciana ukona nginya generation ya kana ri he kaundu gecokeraga na kaundu kau ri ni gathiaga na mbere na ku-affect andu acio. Pattern ri generational pattern ni kuga atiriri ni kamutugo gekikaga ni mindset ya muthemba he mwicirĩrie mwiciragia naguo kwanyui ni mindset ya muthemba ni value iria muri nacio iyo niyo pattern. Na ituikaga generational pattern hindi iria yatuika ya gwicokera kindu gia gwicokera. A very good example muthuri retu Ibrahimu arathie kuria Misiri angikorwo ndirahitia akoiga Sara ti mutumia wake. Isaka akamake the same mistake akoiga Rebeka ti mutumia wake. Nake umenye ni Ibrahimu Isaka ni muriu nake Jacobu agatunya muru wa nyina urigithathi. That was a pattern. Pattern ina maheni iyo ni bloodline ina maheni thiini wayo. Uguo niguo pattern cirutaga wira. Pattern cihetũkanagĩrio atia na kuona no na kuona tarukana kanini ri mankesi mankedu gwitu gwikagwo ungirora kana kanini gakirugania kairitu gakirugania ri no wirorere wone uria mamua warugaga thiini wako no wirorere wone tondu gekuoya tiri kamuti ati ni kuruga kararuga ngima mai ndoro tuike mutu you see na njira ya kwirorera na njira ya kuigua. Tariu mundu urereirwo thiini wa mucii we marakara mundu ucio korage mundu wa makasiriko maingi muno
nona mundu rerirwo thiini wa mucii wanagirirwo ati gutire undu ucovagwo na njira ingi tiga kara na kuguthukirwo mundu ucio aikaragwo iyo niyo version iria atuikaga mundu wa muthemba ucio koguo ri uguo niguo pattern cihetukagio no ni kuri kindu kingi gitagwo kindu gitagwo gwita strongholds tondu pattern ni itunda ta wicirie uhoro wa mundu athie thibitari ndira to understand pattern wega uthie thibitari ukore ndagitari ndiraturwo ni mutwe ndiraturwo ni nda ndireka atia ndagitari icio ni symptom uguo ni kuga egugutuma rabu thio thimirwo kioro thio thimirwo thakame nigetha amenye atiriri tondu ni aramenya mundu agiturwo ni mutwe ri akirio ni ndari this might be the cause na thina uyu ri no aruteirwo no athimirwo kioro thina no athimirwo thakame so pattern it is that symptom ni gukuonia rakuonia but initially it is not the root are we together it is not the root pattern ni itunda ni itunda ti kihumo ni itunda kihumo gia pattern ri ni kindu take rejection icio njitikirie tukaria kindu kirugamitie rejection anger abandonment prematurity delay stagnation those are the roots those are the strongholds no haha urakora mundu wina rejection ri niwe mundu uria uthiaga akimenekaga kundu guothe ukonaga pattern keho ni wamenirwo kwanyu ni wathie ni wamenwo wira-ini gutire handu uretikirika you see ni kumeneka ni ga pattern ga kumeneka koguo muri ni ki muri ni rejection ni ga pattern keho tutiriaragia horo twina kiha ni ga pattern keho gwita kariri ga seasonal wealth ukonaga family-ini kanyu andu matongaga magakinya kuria gacumbiri mundu agatonga agatuika niwe kuga thiini wa family tikanyirwo na character icio citaririkaga niwe kuga no thutha wa thiku cigana ona ri ukona season ya miaka 5 miaka 10 mundu ucio agaikuruka muikurukire wiho agathira riu ukonaga pattern kau gathiaga gicokeraga undu wa muthemba ucio pattern hindi iria yarega ku addresswo tondu maundu maya mothe mathukaga ni kwaga ku addresswo hindi pattern yarega ku addresswo ri nita kuga atia njitikiria ya example na kwanyu na ndikimwimurigana na ni example tiguo kuri mundu wa kirigithathi gia kwanyu athie thibitari athimwo erwo ni high blood pressure nayo mumwire we ni urakaraga muno tigaga kurakara control marakara maku na mutitindirire mwirane atiriri dawa cia pressure na citiri goro no kumeyo rimeragio na mundu emeragia kanuthu ucio gathira mugakinyia hau wa keriri atuike diabetic we nawe ni diet ukurora ni turiguraga cindano ni turiguraga dawa ni turikaga atia wa gatutu arware arthritis ni mai utarikaraga mai-ini ndurikaraga heho-ini ndurikaga atia wikirage nguo ciena urugari wakana agatuika HIV ona dawa ni cia bure ona ndo no kuitikira niwe wa gatano akarora cancer murithe ibuguthithie thi akue ukaingira thiini wa mucii ugakora mucii wa andu 10 o mundu ni ari dawa iria anyuaga na ni ari muthenya uria thia kuona ndagitari na ti andu akuru that is a pattern no ina muri uria uri thiini waguo muri wa prematurity na muri unyitete migwate utonga wayo prematurity ni kuga atia he kindu kiratengerania na inyu mukue mbere mahinda matari makinyu na ni hari kindu kingi kinyitete utonga wanyu migwate ati mbia cianyu ciothe 3/4 ya finances cia kwanyu cirathi thibitari iyo niyo pattern gwicokera maundu marathi magicokeraga niki gitumaga maundu maya magie na hinya uguo muno kindu kimwe ni inherited mindset wadua inherited mindset ni kuga atiriri ni kuri na mwiciragia naguo kwanyu kundu kuria kwi morality ndungitonga utombitwo mutumia ndungirera mwana utombitwo ndungigura ngari hatari ngirigana cia mundurume ndungitonga utaiyite thank you inherited mindset
kamwĩcirĩrie kau mũkoraga mũgĩciria nako, na nĩwe kamwĩcirĩrie kau nĩke gekaga nĩ kũhandwo kahandagwo thĩinĩ wa mũndũ. Kaũndũ karĩa ũraiguaga ngĩkwĩra barĩa Wanjikũ matingĩtuĩka, barĩa Wanjikũ matirĩ kĩene, nĩ kaũndũ ndakũrire ngĩiguaga mũno, matirĩ kĩene, ũkanjagĩrĩria kwĩigua ũtarĩ worth, self worth yaku ĩgathira, ũkanjĩrĩria gwĩtĩkia niĩ no ndeithirio, niĩ ngĩkinya harĩa between me and success hena broker wĩ hau gatagatĩ. You understand? Between me and success kwĩna broker wĩ hau gatagatĩ, na tũmbĩtwo ithuothe na Ngai nĩwe ũgayanagia maũndũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, nĩ sinful, yani gabamĩrĩ karanormalize maũndũ marĩa moru. Family iranormalize maũndũ moru, ĩkona no kawaida. Nĩkĩ gĩatũma njarie ũhoro wa family? Tondũ tũraria ũhoro wa breaking generational patterns. Wandua Ngai arutaga wĩra na bloodline. Ngai adiraga na generation, genealogy. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Nĩkĩo kĩratũma wone Ibrahimu, mũriũ Isaka, Jakubu na mũrũ wa Jakubu wĩtagwo Joseph. Ibrahimu nĩwe waingĩrire covenant-inĩ, akĩrwo nĩ Ngai nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Mũriũ Isaka, ithima iria ithe enjete ona ciathikwo, mũriũ Isaka nĩcio anyuĩrĩire maĩ. Jakubu ona athiĩ kwa Labani, bũrũri waihũrĩtwo nĩ idol worship, kwa Labani no athire na agĩtongera kuo. Nake Joseph athi kũrĩa Misiri, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndaguo ũndũ ũrĩa wothe Joseph ekaga akagacĩra. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa covenant ĩrĩa gukawe, rĩu nĩ guka karĩ baba rĩa kerĩ ĩrĩa aingĩrĩte, meaning Ngai arutaga wĩra na generations. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew 1 nĩ ũkũhota gũtrace genealogy ya Kristo, harĩa Kristo aciarĩirwo, na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai athiaga akĩbreakaga generational patterns. Nĩ tũgũkinya hau tũkĩrĩkĩrĩria. Na nĩho handoiga ũhoro wa family ku-adapt na ku-normalize maũndũ marĩa Ngai amenete. Family ĩmwe ĩgatolerate mehia, nayo family ĩmwe yatolerate mehia rĩ, generation ĩno rĩ ĩgatolerate mehia, now my generation ĩgatolerate mehia na ĩgatolerate maũndũ marĩa Ngai amenete. The next generation ĩkanjĩrĩria gwĩka maũndũ macio. Niĩ ndarĩ na tolerance, mwana wakwa ageka. Niĩ ndarĩ na tolerance, mwana wakwa ageka. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual influence. Kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo rĩ, what was planted in you, nĩkĩ kĩu kĩahandirwo thĩinĩ waku, nĩkĩ kĩu wakorire gĩkĩrongorio kwanyu, nĩ mahinya marĩkũ spiritual marutaga wĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia na njĩra nene mũno against idol worship, na gĩkaria na njĩra nene mũno ũhoro wa rebellion, andũ arĩa mana rebel against God. Kĩhumo kĩa stronghold iria tũgwetire rejection, tarũ kĩhumo kĩa rejection nĩ ũciarwo thĩinĩ wa bloodline that rejects God. It is that simple. Bloodline ĩmenete Ngai o ũguo tu, ĩra reject Ngai, ũgatũra umĩtwo nĩ rejection thutha, ũgatũra pattern ĩno ya rejection. Koguo namba ĩmwe kĩndũ gĩa gũtoria rejection nĩ kwenda Ngai. Kĩhumo kĩa rebellion ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ gũciarwo bloodline-inĩ ĩra rebel against God. Kuma hau ũngĩmenya ũguo no ũgũtiga gũtuĩka rebellious. Icio nĩcio mĩtugo ĩyo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa spiritual influence. Ũngĩhota atĩa ku-identify atĩ kwanyu nĩ kũrĩ na thĩna ũyũ wa patterns? Nĩ wega mũno kwĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gaka gatũraga gĩcokeraga? Ĩ nĩkĩ gĩatũma gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wambatagĩra agacoka agaikũrũka ng'ania nĩguo athire, ũrĩa ũngĩ nĩguo athire? Ĩ nĩkĩ gĩtũmaga gwitũ gũtihikagwo? Nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga nĩ kũrĩ abandonment? Abandonment nĩ kĩ? Nĩ mĩciĩ ĩheteagwo ciana. Wandua, mĩciĩ ĩheteagwo ciana. Surprisingly, na kaũndũ kau nĩ gacokete kũmakia mũno rĩ, nĩ atĩ thikũ ici nĩ gũkoragwo na ciana cia children's home na aciari me muoyo. You know, it is very sad. Kũrĩ mahinda gũtakoragwo kũhana ũguo. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna abandonment.
nĩ kũndũ kwanomaraizirwo atĩ mwanake no ahirane ihu na ateane. Nona mũndũ ũcio nginya arĩa menyo magacoka maingĩre nyũmba gwake, at some point nĩ harĩ handũ akaregea kaũndũ karĩa no agageka. So nĩ wega gũikaraga ũkĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩcokagĩra? Tarĩu no ũkore thĩinĩ wa mũciĩ ũgakora andũ mathikanĩte mũno. Nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũngĩ ũkore ndwari, mũndũ ũmwe akarwara gwa kahinda agakua, mũkahurũka mĩaka 2 mĩaka 3, ũngĩ akarwara ndwari ĩngĩ nene teyo agakua, mũkahurũka mĩaka 5, hakagĩ ũngĩ akarwara ndwari teyo. Icio nĩcio ciũria iria ũbatiĩ gũkoragwo ũkĩyũria. Nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na ikuũ ici? Nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na ndigano? Nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na violence? Nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na kaũndũ ka kũmathia Ngai ng'eni? Haha nĩho wonaga andũ manjĩrĩria kwĩyũria ciũria. Na rĩu stage ĩno ya identify generational pattern rĩ, andũ aingĩ nĩ mateagĩra ikinya hau. Nature ya mũndũ nĩ kwĩyũria ciũria. So hĩndĩ ĩyo niĩ Wambui ndanjĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, what is happening? Nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya mekĩke? Mũndũ anjagĩrĩria gwetha anja. Andũ aingĩ mũno mateagĩra ikinya haha. Tondũ moko-inĩ marĩa wathiĩ kũgũa rĩ, matuĩkaga moko ma gũkũnina. Andũ aingĩ mũno managwa moko-inĩ ma kũmanina. Ngĩaria ũhoro wa moko-inĩ ma kũmanina nĩ moko ma mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ũthiĩ wĩre mũndũ gwitũ gwĩkaga ndoka nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ na ũyũ, mũndũ ũcio anjĩrĩrie gũgũtigithania na bamĩrĩ. Mamu wanyu nĩwe ũkũrogete, baba wanyu nĩwe wĩkĩte, mũiru waku nĩwe wĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarũa na generational pattern, ndũrabatara wandua kũrũa na mũndũ binafsi, ũrabatara kũrũa na pattern yo yenyewe. Tondũ wĩga nĩ kũrũa na mũndũ binafsi, gũtirĩ mũndũ ũkarĩria. In fact nĩ ũgũthũka kĩongo. Na nona nginya ũrarũa nake pattern ĩno thĩinĩ, we ona wĩ mwega no wagĩa na kũguũrĩrio. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũtaramenya what is happening. Ta ngira wĩcirie ũhoro wa Thika Road kana Kiambu Road ngĩinũka gwitũ hwainĩ rĩ, ta wĩcirie ũhoro wa Kiambu Road. Hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo kwĩna kajamu kanyitanĩte, ndiũĩ kana nĩ werorera mabathi ũrĩa mekaga. Ngari cithiĩte gũthiĩ wega, ciraini njega, cirũgamĩte wega, cibuatanĩte wega. Kĩbathi gĩtibatara gwĩka maũndũ maingĩ, kĩbataraga kũgonyerwa mũtwe o hani gĩkaingĩria mũtwe. Nĩwe kĩdestabilizaga raini igĩrĩ, ĩno kĩroima na ĩno kĩraingĩra. Ũkona ngari raini igĩrĩ cieka atĩa? Kũrũa na pattern nĩ ũguo. Nona kaũndũ kau wonaga gagekwo kwanyu nĩ kwĩgirĩrĩria kwaga gũgeka. Ndaciarirwo thĩinĩ wa mũciĩ, ũhoro wothe wa ndua tũratiganĩrĩire ndĩraheria mbara iria ndũĩte. Niĩ ndaciarirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũtacũvagwo maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndaciarirwo ngĩkora na mũndũ njũĩ wa Gĩthũngũri. Niĩ ndaciarirwo ngĩkora mami na cũcũ witũ, na hĩndĩ ĩyo cũcũ he nyũmba aikaraga Gĩthũngũri taũni. Mũndũ ũngĩnyona wa Gĩthũngũri wa mĩaka ĩyo ya tene no aririkane. Do you know andũ acio marĩ erĩ, cũcũ na ciana ciake, metanaga Gĩthũngũri taũni, yani kũrumanĩra kũu. Niĩ njiarĩtwo mũciĩ wa mũthemba ũcio. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa gwitũ kwanacoka gũkagĩa inegene rĩa mũthemba ũyũ rĩ, as I grew spiritually, ngĩanjĩrĩria gũtrace pattern ĩno. Niĩ mwana wakwa na ngĩndakaria ndingĩanĩrĩra. Aca. Ona ingĩrakara. Nona mwana wakwa na ngĩndakaria, niĩ ndingĩanĩrĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũranĩrĩra nĩ gĩconoko. Nona ũranjĩrĩria kwanĩrĩra. Ona ti kwario ti ũyũ ũrera. Nĩ andũ aingĩ ũramenyithia. Nĩ itũra igima ũramenyithia. Ona rĩu kũrĩa njiarĩtwo rĩ, nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Kũ-break pattern nĩ rĩrĩ, nĩ kwanĩrĩra mwanagĩrĩra ĩ, niĩ ndikanĩrĩra. Ũndũ mũhũthũ mũno, niĩ hakwa ndingeka atĩa? Niĩ hakwa ndikanĩrĩra. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩanomaraizirwo? Ndanarora ngona instances tareke tuhe an example na mama ũrumanaga. Mama mwanake ũcio anjĩrĩirie kũgia aciari, gũtirĩ ũndũ atoigaga, akamenyithia ciana cia iria cimwĩtaga mama na baba ciugo iria njũru ciothe njũru nĩguo mamenyithagia, tondũ ũrũgamaga nja gũciuga.
gukanjiriria guciarwo twana twa kumwita guka mundu uyu niwe ukwanjiriria gwika atia giki ni kindu kianomaraizirwo giki ni kindu kionekaga ni kawaida ni mutumia uria aturaga ehinyiririe kihiko-ini agatura hinyiririe kihiko-ini in the name of ni akagaruruka ni agacenjia na tareke ngwire kiria gituragia pattern na kiria turagi sustain ga pattern ni nginya wahika ukenda kuiguithio athuri ne kuhurwo ruhi rumwe ni muthuri ti undu munene ukuguthurwo mwe hindi ingi ukaguthuigire hindi ingi ni ukuragwo nona undu wa muthemba ucio ni maundu macio manomaraizagwo ni wega kuyuria atiriri niki giki kianomaraizirwo andu ingi muno ni maturaga thiini wa patterns na matire maci discover why tondu makurire mari thiini wacio maticimenyaga pattern ino yatuikire part yaku it is the part of you kiugo kia Ngai thiini wa Mathayo 7:16 kiugaga atiriri na ni ukamamenya na maciaro mao the fruit ni ukamemenya uguo ni kuga atiriri ni wega kuroraga at the outcome thutha wa maundu maya mothe ri outcome ni ki nigetha uhote ku govern generation iyo ingi iroka niki giki gituraga gicokeraga ni wega kumenya uguo uhoro-ini wa patterns na generational patterns ri ni topic ijarie muno na ni kuri kindu kingi gituraga kimaskite patterns na githini wa micii mingi kindu gitagwo religion dini wa andua there's a very big difference between the church and religion macio ni maundu meri moranitwo very different Kristo arera Petro atiriri iguru riaku ni ngaka kanitha na nginya ihingo ciakwa ngoma citikauthingithia kanitha ucio Kristo aragia thiini waguo ni uriku uhoro waguo ni uriku ni kanitha uria gwakika ngoro-ini yakwa niguo ucio utangithingithio ni ihingo ciakwa ngoma ni kanitha ucio wakika thiini wakwa ri ni ngohota ku break generational patterns ici ni ngohota guci identify no dini ri ni kindu giikaragwo thi ni athuri 3 4 5 10 makabanga ithue turikaga ucio niguo utiganu no riu thiini wa micii nginya stronghold iria twaririe horo wacio rejection prematurity icio ciothe ri cituraga cihithitwo ni religion niki mamu wanyu agithire kanitha akiohire gitambaya ona baba wanyu agekirire igoti na thuti cia kiama fulani kia religion yao mundu ucio agiikaraga religious mundu ucio tangigiciria ni moru religion igathukia maundu maingi muno kuma kiambiriria in the Old Testament Ngai ni ari na njira iria athiaga akibreakaga generational patterns nayo ni cia breakagwo example ya mundu wa mbere tungiona ni mutumia wetagwo Rahabu ari uririkane ungithoma wega thiini wa I think the book of Joshua 2 Rahabu ni kunyita anyitire ugeni the spies aria Joshua atumite no ririkane Rahabu na nyumba yake niyo mahonokire niki Rahabu ekire ni gwetekaniria etekanirie naye agetikia Ngai wao onoguo niguo aingirire thiini wa covenant na ungithoma thiini wa Matthew 1 ni ukuona thiini wa lineage ya Kristo Rahab is there ni mutumia ungi uretwo Ruth ari Moabi no niara nyina Naomi atiriri your God shall be my God Ngai waku ni agutwika Ngai wakwa andu anyu ni magatuika andu akwa uguo niguo generational pattern uguo niguo Ngai aturaga acininaga kuruta andu aria menja wa covenant makaingira covenant ni thiini thuruke wa ndua guciarithanio niho haha urona mundu uretwo Ruthu ni athie ni acaririo muthuri ni Naomi Boaz na ni ahika uguo ni kuga ni aciarithanio na muhiriga uriku Rahabu nake ni undu wa gwitikira ni aciarithanio na muhiriga uria wa Israeli na ni ingira thiini waguo ungikuruka na pattern yo wega ni ukuona haria salvation yakinyire na haria ithue itukinyiriire but from the word go there was salvation tondu aya ni kuhonoka marahonoka ndwe kuhonoka niki kuhonoka ni mundu wi hatika irio rahonokio
nĩ mbura nona gũkoragwo kwĩna floods wone mũndũ ũrenda gwĩka atĩa gũthererio ũteng'enanie nawe ũkĩmũhonokie mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩhonoka arahonoka nĩgetha oime mũthiro-inĩ rĩu Ngai akĩruta Rahabu mũthiro-inĩ ũrĩa akĩingĩra na Aisiraeli akĩingĩra covenant-inĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ mũno maremwo nĩ kũrũa na generational pattern. I think that is the hardest part. Tondũ ndũrahota kwĩra magongona makwanyusha. The moment you start fighting and breaking generational patterns, wĩikare wĩharĩirie kũmenana na andũ anyu. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũkĩmenana nao rĩ, ndũka personalize na ndũkamene mũndũ we na ngoro yaku. No understand nĩ system ndikĩrĩ mũthomu mũno hĩndĩ ĩyo ndaregire cukuru ndĩ form 2 na no igua ndahĩaga nĩũraririkana ndahĩaga koguo hihi no nginya handũ tharũke ndĩrĩ mũthomu mũno no we tondũ ndiraga na kĩndũ gĩtagwo computer na laptop rĩ na thimũ rĩ ndĩrĩ wĩcira ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo virus yaingĩra thimũ-inĩ yaingĩra system-inĩ nona ũrĩa destabilizaga maũndũ ona nĩ kũrĩ indo imwe ciaku cingĩũra nĩciũraga rĩu nĩ ũndũ ta ũcio ũreka nona kĩndũ gĩtũrĩte kĩrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno woka waingĩria ka virus o kani gakũ break kũu nĩkuo kũ break generational pattern na ũrĩa ĩkũgiaga ũgĩkamĩcokia raini na chances are very high ndĩcoka ũrĩa yuma and it is very expensive kana ti expensive nginya gũthondekithia ũguo nĩguo breaking patterns cikoragwo ihana nĩ kĩndũ ũroka gũkararia so the moment wanjĩrĩria gũkararia pattern cia kwanyu ndũgakire wĩcirie andũ arĩa me thĩinĩ wacio nĩ mũgũkorwo mwĩ ndũgũ gũkorwo iharo wambui witũ nĩ mũru ndarekaga mũciĩ gũikarĩke wandugũra nĩ mũru ona mathiaga to a point ya kuga nĩ athomire ithomo ingĩ citamenyekaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ you understand nĩ aracenjirie ona nĩ onirie ciana ciake ona nĩ athire mawĩtĩkio-inĩ mangĩ tondũ nĩ wanjĩrĩria kũrũa na system ĩno nĩ wamĩingĩria ga virus kuga atĩa nĩ wanjĩrĩria kũmĩ-destabilize nĩ wanjĩrĩria kũmĩagithia hinya tondũ ũrĩa irathiaga ta wĩcirie ũhoro wa mũtĩ ndĩkanona ũrĩa mũtĩ ũthiaga waramĩtie mĩri ũguo waramĩtie mĩri rĩ ĩtoguo ũgĩaga na hinya ũmenye hĩndĩ ĩrĩa watinia mũri wa nyũmba yaku rĩ system ĩrĩa nĩ yatuĩka destabilized in one way or another nĩ yatuĩka destabilized andũ aingĩ maremagwo nĩ gũkararia magongona makwao tondũ matirenda kũmenwo nĩ family ndarenda kwĩra family ca ũgakora nĩ kũrĩ family cio cikoragwo na rĩrĩ na small gods tũkaitũ nini nĩ kũrĩ andũ ma-worshipagwo mũndũ ũcio oiga etana inyuothe mũmũragia mũndũ ũyũ ndoragio kĩũria oigaga mũgeka without questioning orũtuĩka nĩ wa question mũndũ ũcio nĩwe mũru orũtuĩka nĩ aretanire waga gũthiĩ you see ũmenye rĩu kĩu nĩ kĩũndũ ndĩrenda gũkuonia ũritũ wa virus ĩno ya break generational pattern nĩ etana nĩ warega gũthiĩ do you know ndĩngĩrĩka nĩ pattern nĩ virus ĩmwe nditũ mũno o hanini nona ndikana wanduo nĩ ũrĩa mũndũ atua kũgũthwo nĩ ngari ũkona ta wamĩehereria kĩande tu nona pattern yendaga kũehererio kĩande tu kaũndũ kahũthũ mũno no ti mbara ĩkĩrĩ hũthũ kĩroho gwĩcia ndĩroiga kaũndũ kahũthũ tondũ nĩndĩgĩmĩthiĩte nona kĩtonga gĩa kwanyu gĩtanaga small god wa kwanyu wĩtanaga gathĩkĩrwo we warega gũthiĩ kaing'anie kũ aregire gũka nĩkĩ ũcio no yuga rĩu rĩtingĩrĩka ũcio nĩaiganirie nĩekire in fact ũgũtuĩka topic ya andũ acio marĩ othe maikare thĩ magũbangĩre tũgũcoka gũikarania nĩakagĩa thĩna tũtikamũteithia tũtigũcoka gwĩka nĩ wa destabilize nginya wĩra ũrĩa ũkũrutagwo mũthenya ũcio kũu nĩkuo kũrũa na generational pattern kũrũa na generational pattern nĩ wega mũno kũmenya mũri kĩhumo nĩ twaririe
uhoro wa mũrita wa rejection. Na ndakwĩra mũri wa rejection nĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ gũciarwo thĩinĩ wa bloodline ĩra reject Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ nakuo gũkoragwo na mawĩtĩkio. Nĩ ngũgwetetie ũhoro wa mawĩtĩkio. Na mawĩtĩkio wandua nĩ kũrĩ tũmaũndũ wĩtĩkithagio. You see, kaũndũ kau ga gwĩtĩkia nĩ kũrĩ tũmaũndũ wĩtĩkithagio, na nĩkĩo in salvation ũtangĩkorwo na crazy faith maũndũ matingĩ move. Tondũ ũngĩkorwo pattern ĩrombĩka na njĩra ya gwĩtĩkia rĩ, ũrakira ũgeciria in salvation ũngĩgĩa na crazy faith ũgwĩciria maũndũ maigana atĩa ũngĩinainia. Kristo akĩra atũmwo ake kabĩtĩkio kanini ũguo nĩgatũma mwĩre kĩrĩma gĩkĩ gĩthame kuma haha gĩthiĩ nginya harĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia maũndũ macio mombĩkaga thĩinĩ waku rĩ, maũndũ macio nĩ macokaga magatuĩka pattern. Na maũndũ macio nĩ megũtũra mathiĩte na mbere. Takĩra wecirie ũhoro wa mũciĩ ta ũcio ngũkũhete ũhoro waguo wa rĩrĩ, wa kũndũ andũ matũraga managĩrĩra, kũndũ andũ matũraga marumanaga, kũndũ gũtaragio kahora. Takĩra wecirie kana karererwo kũndũ kũu, ona gathi kĩrathi karĩtindaga gakĩgamba. Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, nĩwona ciugo ĩyo tũrĩmĩaria ĩ topic ĩrũgamĩtie, no reke ndĩmĩgwetere haha. Nĩwona ciugo rĩ, ciugo cikoragwo cihana ta rĩrĩ, ta matu ma mbura. Nona matu ma mbura kanjagĩrĩria ge gatu kanini, rĩgacoka rĩgathiĩ rĩirĩte ũũ atĩ nĩ ũkuma ũrĩrorere ũguo ũmenyo na ndingĩamba kuma haha, reke ĩno yambe yure. Nĩ ũkũrĩrorera ũguo ũrĩa atĩ ya nĩngũkorwo ndathiathia na nĩngũkinya na ngorwo ndeyũa. Ũguo nĩguo ciugo cihana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa environmental root ya environment. Ciugo cikoragwo cihana itu rĩu. Wandua ngaugĩra kiugo kĩu haha mũthenya wa ũmũthĩ gĩgeterera mĩaka 10 kĩmanifest. Gĩgaikara itu-inĩ, gĩgaikara rĩera-inĩ, gĩgeterera mũthenya wa mĩthenya ũkinye, kiugo kĩu no gĩkaruta wĩra. Ũguo nĩguo ũkoraga thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩkĩo kĩratũma wone kũndũ gũtũraga kũrumanagwo rĩ, ũndũ ũyũ ndũkinyaga mũico. No wĩikaraga ũkaigua nja gatagatĩ nĩ kũrĩ warũgama aheana iria oĩ na iria atoĩ. Tondũ ciugo ici nĩ ciaikarire handũ rĩera-inĩ, na itu rĩrĩ nĩ rĩkinyaga handũ rĩkagĩa ũritũ wa mbura, na no mũhaka rĩtuĩke, no mũhaka rĩite maĩ marĩkũ, no mũhaka rĩite maĩ maya. Ũguo nĩguo environmental root ĩrutaga wĩra. Magongona mothe ĩyo no tũkamĩa topic ĩrũgamĩtie, na nĩ ũngiuma na ibuku wena karamu nĩgetha topic iria tweta ciĩ topic ciĩrũgamĩtie ũgaciandĩka, no nĩ tũgũgĩcarĩria, nĩ tũkwaria thutha-inĩ, no hĩndĩ ĩyo ũngĩkoragwo na karamu na ibuku. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atmosphere. Tũkĩaria ũhoro wa atmosphere rĩ, nĩ tũkaria topic-inĩ nyingĩ mũno. Atmosphere nĩ rĩrĩ, nĩ rĩera. Nĩ kĩrĩera. Rĩera nĩ rĩhostaga magongona. Nduĩka nĩ ũrĩ waingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, no hihi mũndũ ũtakĩrĩ mũkũrũ kĩroho ndangĩtaũkwo, nĩ kũrĩ mũciĩ ũngĩingĩra wĩigue na kũndũ kũu gũtirĩ muoyo. Gwakuirwo tene. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra ũhihie nginya heho. Kwĩna andũ, kwĩna mwaki, no wĩigue kũndũ kũu kwĩna heho. Rĩu nĩ rĩera. Ũguo nĩguo pattern cituaga kũndũ. Kũndũ ũkaigua gũkũ gũkoragwo na rĩera rĩrĩ, gũkũ gũkoragwo na rĩera rĩrĩ, gũkũ gũkoragwo na rĩera rĩrĩ. Tarĩu ũngĩrora gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, na tũrĩarie ũhoro ũcio wĩ pattern wĩ topic ĩrũgamĩtie rĩ, rĩera rĩa Mount Kenya it has been captured. Tũrĩarie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa territorial capture. It has been captured. Ĩkapchetwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Ndĩka nĩ wonaga tarĩ ũguo kwĩna ũrugarĩ wa thirikari wĩho wa mũthemba.
Gwe kundu kwina ndeto nyingi gukera gicigo giki gitu gia gatagati thenga aca Wandua na ithuĩ tũmenanire mũno no rĩera rĩnyitagwo atia tareke ngũcokie na thutha hanini ndwĩka no ririkane TikTok hĩndĩ wakoraga live ĩna andũ 20,000 cirarĩrĩria family ĩmwe ũnjĩre atĩrĩrĩ family ĩmwe rĩ nĩ yakwarĩrĩrio nĩ andũ 20,000 ũtukũ mũgima. That is a territorial capture. Atĩ inyuothe nĩ muohwo meciria Wandua gũtirĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ya mũthemba ũcio. Ona thaa ici henayo ĩrarĩrĩrwo. Bas ũguo nĩguo gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya gĩikarire atĩ gũtirĩ yani ona ũngĩgeria kuga ũndũ ũngĩ nĩ tũrĩ anyite mĩgwate meciria nĩ tũgũthondeka topic ĩyo na ihenya ũrĩa wothe tũngĩhota ya territorial capture. Nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate na kĩndũ kĩngĩ na kĩndũ kĩretwo broken priesthood. Broken priesthood nĩ kĩ? Nĩ twagĩte andũ a gũtũtongoria na gũtuonereria njĩra. This is the way forward. Nĩkĩ? Tondũ rĩu nginya andũ mathiĩ kũrũgama handũ ũyũ akarũgama akaheana ici ũyũ akarũgama yani no tagũrũki ĩndĩ tũiria mararia titakũgũrũka titatĩa nĩwona indo cia mũthemba ũcio. Tareke tũrania atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩbindaga pattern? What feeds a pattern? Irutaga hinya ũyũkũ. Irutaga hinya ũyũkũ. Nona rejection. It may feed immorality. You feel rejected. Ndacemania na mũndũ wanyonire taranyenda hanini ka ndukanone mũndũ ũtũraga atĩ ena ũyũ no ũyũ ĩcira atĩ mũndũ ũcio nĩ kwenda gwake. Maybe the root might be rejection. Nona kĩndũ ta guoya. It may feed control. Tondũ nĩgetha mũndũ amũ-control amwendagĩria guoya. Nĩgetha mũndũ agũ-control akwendagĩria guoya. Tarĩu ũragũra Gen Z ĩkiragio ĩni ĩnduona kwenderio guoya ĩyo nayo guoya rĩ ũka-feed control ũkahe control hinya. Nona bitterness bitterness marũrũ maka-feed witchcraft na manipulation. I'm bitter. Wandua nĩ anjĩkire ng'ani aranjĩkire na niĩ ndathi kũmwĩka kagerania nginya revenge. Ũkagera nginya revenge bas ũgathiĩ witchcraft-inĩ. Nona pride ĩga-feed rebellion. Mũndũ ũrarora mũndũ ũcio ũkona arona ta ehotete mũno nĩ mwĩtĩi ndarabatara andũ. That person might be rebellious. Ti pride nayo nĩ rebellion ĩ thĩinĩ wake. Pride nĩyo ĩrahe rebellion hinya. Rĩu rebellion ĩmaskĩtwo nĩ pride. Mũrona tarĩ pride nayo tarĩ mwĩtĩi no mũndũ ũyũ nĩ rebellious. Ũgakora maũndũ maya maroneka rĩu na maitho rĩ initially kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ kĩhithĩte mũno. Yes. Tamba ũrĩrie kĩũria nginya hau na nĩ inyue maĩ. Kĩũria kĩrĩa ngũria nĩ rĩrĩ ũngĩhota atĩa gũkat kĩndũ gĩkĩ kĩrafeed mũriũ ũyũ tondũ mũriũ ũyũ nĩ gũfeed ũrafeed ũngĩhota gũkĩkatia atĩa na gĩthire kaima? Reke ngũcokerie kĩũria kĩu na gũcokerie na experience yakwa niĩ mwene. Thĩinĩ wa bara ĩrĩa ndanarũa ĩrĩa yarĩ nditũ mũno Wandua nĩ ya rejection and bitterness. Those two, rejection and bitterness and partly prematurity. Maũndũ macio nĩ ndarũire namo mũno. Namba ĩmwe no mũhaka build kingdom pattern. You establish a kingdom pattern. Nĩngũkwĩrĩte na hau thutha ngakwĩra thĩinĩ wa Old Testament Ngai nĩ arĩ na ũrĩa athiaga akĩbreakaga generational pattern ici na njĩra ya kũgucia o ũmwe tu. In this bloodline akagucia ũmwe tu. Na by the way no ũngĩthiĩ nginya mĩciĩ thaa ici ũndũ ũcio nĩ ũkũũkora. Ũgakora family rebellious, family ya gũtithia gũkanitha gũtiĩkagwo atĩa nĩ kwagĩa mũtungatĩri ũyũ ũmwe. Ngai ũndũ ũcio no awĩkaga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kwagĩa ũyũ
taru gwitu ni wa mbere ku declare salvation. Na waigua tando imaja yake uria gya kundirikanie njokia ni wa mbere da declare salvation. Na ucio niguo wari undu umwe wa maria marito muno gwitikirwo. At some point Dorio thiaga kanitha ko tondu yakenda kugweta kanitha wa kiroho handu ndagwetaga makanitha ma religion in mainstream churches ndagwetaga umwe wamo tondu undu uyu wa salvation guku nduri na giikaro ndurendekana undu uyu onio virus ya ndirakwira nona kumunya muri uyu no mwaka wingirie virus thiini wa pattern ino nigetha virus ino yanjiririe kuria riri kuria pattern ino virus iria ndito muno ya kuingiria thiini wa pattern it is salvation. Iyo niyo virus iria ihinya muno tondu hindi iria waingira thiini wa salvation iri, and salvation is the blood of Christ. Ni hari undu wa goro muno wikikaga thiini wa salvation. Tukirekereria show ya hindi wengi ni ndagwetire uhoro wa the realm of revelation. Ni kuri maundu utangiona no igwa kiuria ki wanjuria ajayo ndingimiona thiini wa gwitu ingithi kuria gwitu ndiragithie kuria ne system ini no thiini na ndaramiona we matiremenya in fact na wathie kuria kiuria wonekaga ta wi muguruki na ni njokete kuona andu acio guku mitandao-ini makiuga atiri andu guku mitandao-ini mai complain twina aciari ndangikwira gwathiite na hau kabere wathie kwi mama ndikanyurira sema ni maundu ta macio ndangikwira nduka expect anja ya muthemba no umwe kuma kuri andu acio do not expect from them niki tondu we mwenyewe system-ini ino ona ringi niwe stronghold wayo ringi niwe wina manto ya system iyo thiini wa generation iyo respect mundu ucio agakwira atia ndagikwira nondu meaning ni waingire thiini wa salvation ukure kiroho uhote ku access the realm of revelation. When you start accessing the realm of revelation kuga ni ukuhota gucoka meri-ini ni ukuhota kuona pattern uhigukiritha one pattern uguririo thiini wa maandiko ma Ngai roho mutheru wa Ngai akuguririe rejection irehagwo niki riu uhote kwirorera andu na ni mafamily no itu ni endete Ngai ugathi ukionaga ni ndimwendete no ni aingirie thiini wa religion ikioha itambaya igikira thuti magithie kanitha ukiumia religiously makiruta maruta mothe na makigia nginya ite makigia utongoria no mundu ucio ngoro-ini yake ndendete Ngai no mutumia uria wa thimu mugwanja uhenagia kamwana arakahenia gatware uriri no arakira atiriri indikitie kuruta magongona makwa ma wiguano ni akite giko religious turaturania na aciari mekaga ciiko religious no ngoro-ini yake ndari na Ngai ucio niguo ndu namba imwe no mwaka wingiria virus ino na virus ino ni iriku ni salvation. Then in salvation ni ukugia na a new identity ritwa rieru a new identity gwitanio kweru wandu atungitua kwaria cia identity ni no ujigwire tha ni yakwa and it's a very strong pattern na mutino ria munene muno ni ati munabii ndaiguagwo kwao so at times urerera mundu agithira and you do nothing about it tondu naguo ni choice ya mundu kuma thiini wa undu uyu Rahabu ni itua tuire in fact ungithoma wega thiini wa Joshua 2 Rahabu ndacokire na thutha kwamba kuria ndogo kana ndeithia andu akande maigwe kana njike atia atuire itua ewika tungitwe tondu ni turiaria uhoro wa identity ri ni uri maka muno tondu thaa ici turaria nawe the process ni ya gucenjia ritwa riakwa my surname na tondu ni wikaraga ukandumira kanyamu ri gwiciria ni wonaga ritwa riakwa riumaga Wambui wa Wanjiku mami witu etagwo Wanjiku but that Wanjiku is not my mother ni mutumia ungi na ni mamu wanjirie thie woe na mutumia uria tondu we kibande giake kiari na issue ndikari na pattern iyo kibande giake kiari na thina akinduma kundu kungi yakuna gyo kina thina yakwa kina thina no na riu giake kiari kiega twara batara gucenjia ritwa riu weri ari thina ineru ni itunda hacaria kuonania identity ria you understand ndagikeno turaria nawe
ona ingĩkũrutĩra birth certificate yakwa no wone ndietanĩtio na mami. Let me tell you, can you imagine kwaga gwĩtanio na mũciari waku? Orakĩrwo geci in the realm of the spirit, ũcio nĩ ũgwati ũmwe mũnene mũno. No na wetanio nake mũndũ ũcio no wanjia kũmũgaya. In the realm of the spirit nĩ kũrĩ maũndũ ma kũndũ kũrĩa wanjĩrĩria gũkua tũtanjĩtĩkĩria ndige kũingĩra mwena wa identity. Ũgĩe na identity njerũ. Ũndũ wa kerĩ, ũgĩe na family njerũ. That is why in Christ we become brothers and sisters in Christ. No mũhaka ume thĩinĩ wa bloodline ĩno ĩna rejection, ĩno ĩna prematurity, ĩno ĩna maũndũ mothe, wĩingĩre into a higher bloodline that will outdo this one. Bloodline egũkũhotithia nĩ kwanagĩrĩrwo nĩ Victoria ngaga kwanĩrĩra. Nĩ gũkoragwo na anga. Tondũ mũndũ ta Joseph ũngĩrora thĩinĩ wa mũndũ ta wa Ibrahimu nĩ kwarĩ na andũ kũgĩa na anga na kwaga kuohanĩra. Na example ĩronekana wega mũno na mũndũ wetwo Jakubu. We mwenyewe na nĩwe ithe wao. Arera Simeoni, arera mũriũ Ruben wa kĩrigithathi. We ũgũtũra wagaga ta maĩ meirũtu-inĩ tondũ nĩ waingĩririo rĩrĩ wa thoguo, waingĩririo rĩrĩ wakwa. Na Simeoni na Levi kĩa kũmarathima. But Joseph chose to forgive. Nginya hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe nĩ kwendio endetio ngombo. He chose to forgive. Kũu nĩkuo kũingĩra thĩinĩ wa bloodline ĩngĩ ĩrakũhotithia gwĩka maũndũ kwanyu gũtekagwo wandua. Ũgatuĩka nĩ waka nyũmba ya mahiga na kwanyu gũtiakagwo. Nĩ wakinya kũndũ kwanyu gũtakinyagwo. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kiugaga thiĩ na ndũgathiĩ haraihu. In fact stronghold ici ciothe ciugaga thiĩ na ndũgathiĩ haraihu. In the book of Exodus 8:28, thiĩ na ndũgathiĩ haraihu. Kĩokoraga mũndũ nĩ ima gũkũ, nĩ athiĩ Amerika, nĩ athiĩ bũrũri wa nja, mũndũ onekaga kumagara ũguo gũthiĩ, ũkona nĩ mũikarĩre mwega mũno. No wakorwo kwanyu nĩ kũrĩ homelessness, ũgekorwo na wathiĩ kuuma, ũndũ ũyũ ũrĩ onaguo. Thiĩ na ndũgathiĩ kũraihu. Ũgekora ma rejection maya nĩ makuma ũthũthi, nĩ makũbuata kũrĩa. Ũkoima gũkũ nĩ ũrarĩ na kaimorality ka mũthemba. Ũgathiĩ into a foreign land, ũgĩkinya kũu ũgakora wetereirwo nĩ Rahabu wa kũu. Ũgetererwo nĩ Rahabu wa kũu. Yani kĩrĩa watiga gũkũ ũgagĩkora kũrĩa. Ũgagĩkora kũrĩa. Koguo no mũhaka wĩingĩre into a new family. Bloodline ĩngĩ, na nĩyo bloodline ya Kristo, nĩgetha ĩgũteithie gũtoria bloodline ĩno ĩngĩ yothe. Ũndũ wa gatatũ, no mũhaka ũgĩe na mindset njerũ. Nĩ ngwĩraga nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ mũno ngeyũria atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ wĩhakaga maguta na ngothi ĩkanyoroka rĩ, kabe akoragwo arĩ ũ na ndĩna ngothi. Nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ we ũbatiĩ gũikara wega rĩ, karĩ ũ? Mũndũ ũyũ kena qualifications irĩkũ? Ũmenye ĩrĩa nĩ mindset wĩkĩrirwo mbarĩ ya Wanjikũ. Mbarĩ ya Wanjikũ. Kaũndũ kau ga gwĩkĩrwo. Ũguo no mũhaka ũgĩe na mindset njerũ. Mindset ya rĩrĩ no hote. You see, mindset ya gũtirĩ ũndũ itangĩhota gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo ũrĩa ũtũire thĩinĩ wakwa. Nduĩka ndakwĩrire ngĩtwara my son form 1, ndamũtwarire na gaceki karĩ ga ciringi 5,000. You can imagine an extra county school na ciringi 5,000 tu. Hĩndĩ ĩyo school fees nĩ 40,000 kĩndũ ya tamu ĩmwe, no wathi na ceki ya ciringi 5,000 tu. Nĩkĩ kĩratũma thĩ? Nĩ tondũ ndĩramenya ndirĩ wiki ndĩna hinya divine ndĩnaguo. Ũguo nĩ kuga no mũhaka ũgĩe na mindset njerũ. Mindset njerũ ya rĩrĩ, nĩ gwakinya thaa 10 cia mũthenya, nĩ gwakinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, ndũrĩ na mũtu nyũmba, no we na kũrarĩra nĩ ũramenya mũtirĩ ĩmwe. Kĩo kĩa Ngai gĩkoiga rĩrĩa ũhũtio ũkoiga wĩ mũhũnu, arĩa marwarĩte moige nĩ ahonu, ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ uge nĩguo rũgai, ũrũgamĩte wega, ũgĩe na mindset njerũ. Mwĩcirĩrie mwerũ, muonere wa maũndũ mwerũ, mwĩkĩre wa maũndũ mwerũ.
uguo ni ukuhota kwanjiriria ku interfere na pattern ici cia kwanyu wega marecirio we ni ndigwicirio undu ungi ucenjie your way of living. Change your way of living. Ona muikarira waku tageria kuucenjia uria wothe ungihota. Kwanyu guikaragwo na njira ya muthemba uyu, interfere with that pattern. Tiga guikara uguo guikaragwo, tiga kuoya the whole identity ya kwanyu, tiga gutwarithia undu uyu na mbere. Kwanyu kuni andu mathiaga magiguthukagiria ritwa handu hothe, tiga guthii ugithikagiriria. Nona haria hathiaga kwaria ndeto ciaku, ni ndanona mbara ciana ruo muno. Ugakora he handu brother ya Wandu athiaga kwaria ndeto cia Wandu tondu mamenanite, nake Wandu agathie ho. Riu koguo muri inyue riri muthiururukanaga handu hamwe, uria uthiaga kwira moro wanyu kwa roigaga ndutigaye guthie ho we. Undu muhuthu urikania na ndeto ici. Undu ungi angikorwo ni oe wega family yanyu gutiri undu ingiuga waku ri, ndutige kwenda kumenya uria mekugaga. Ni uramenya undu mwe njitikitie ni hakwa ucio ni witikio wakwa na ndiraringiriria mundu kuwitikia, no ni njitikitie atiriri that the unknown never hurts. Nduri ito ndungithinia Nima ni ungigwa ndeto ciakwa ikiario handu te utindo yuka kunjira kana nacio. Undu uria kuri ni ati citicenjia Victoria uria we, no undu uria kuri ni ati kuria Ngai arandora stage ndiriaga gukinya. Na nie mwenyewe Ngai nyarutete wira thiini wakwa ngakinya kundu kuingi muno. Change your way of living, but the main goal it is to establish kingdom patterns. Hindi yo guikaragwo thi gathaini ka miaraho cikiario ciene, ingira keheri-ini na Ngai. Establish kingdom patterns, maundu maria mekagwo uthamaki-ini wa Ngai. Tiga gutwarithia maya na mbere, we mwenyewe establish kingdom patterns. Tiga guthii guciikira cumbi, tiga guciikira cumbi, tiga guciikira cukari, tiga guthii gucicariria spices, ingi ugithia nginya githaka-ini gwetha mahuti manungi wega. Tiga. Yes. Yes, riu ri hena giki kia ni ugire no nginya mundu agrow spiritually. Yes. Mundu akoria atiriri, mundu angemenya atia ni aragrow kana spiritually, mundu angegrow atia? Ni turi na thina umwe munene muno, na andu ni thikagiriria interview cia kunyiki muno, na Ngai no igwiririe andu aketha. We are having a lot of people who are spiritual orphans. Spiritual orphan ni kuga nduri muthinjiri. We nduri muthinjiri? Nduri muthinjiri na nduri kigongona. Kwaria uhoro wa gukura spiritually ni kuga atiriri, ni kuri na mundu murathie nake rugendo, mundu uyu ni arakurira, mundu uyu ni ekuona ukigwa irima na kwire tiga kugerera haha. Ndiamenyaga thiini wakwa, gwiciria ngiaria nonaga ndiigumagira. Ndeto ciatua kuma thiini wakwa ciumaga ta githuku. Gwiciria ndonaga uguo. Ndioi ni ndi kindu thiini wakwa. Mutungatiri wakwa niwe wa discovery. Ndina kindu thiini wakwa. Uguo ni kuga mundu uyu niwe wanachire kiria gi thiini wakwa. Ndimwite riri, ndimwite spiritual midwife. Kiria kiari thiini wakwa giciarikire moko-ini mega, moko matego kihihinyira haria iciariro-ini, giciarikire moko-ini mega. Ndiroiga uguo uhoro wa kugia na muthinjiri niki. Taru nuona mundu takurite kiroho ni actaga na ihenya before time. Wandu nona andu aya makoragwo na iheo nyingi muno, na iheo cia goro. Kona mundu ni ina rwimbo rumwe na rutinathie kundu. Andu aya ni ku act maactaga before time. They act before time. Why? Tondu ndari na mundu wa kumumenta na mundu wa kumugovern. Acting before time ni kuga atiriri,
Ndĩ haha nĩ ndĩrenda gũthiĩ harĩa, ndĩrenda kũmenyekana, koguo ngwanjĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcaria andũ arĩa me marĩtwa manene, tũhũragwo mbica nao, nĩwona? Gũcaria mũndũ wĩna kĩ-influence kĩa mũthemba, na tondũ Victoria nĩ araria rĩ, in fact nĩ ndĩ approachwo nĩ mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, Victoria wĩna content. Hey Victoria nĩ ũrĩ content. Wandua thĩinĩ wakwa nĩ ndirĩ content. Niĩ nĩ greatness thĩinĩ wakwa. No mũndũ ũyũ aramĩoya content akanjĩra, ndũreke twĩtane seminar ũguo na nĩ ũkuona ũrĩa kwĩnũkana nuthu mirioni atakĩrĩ ũndũ mũhũthũ. Acting before time. Ũmenye wathiĩ kwanjĩrĩria kũingĩra remu-inĩ ũtakinyĩte. No wĩna mũndũ mũratwarana nake rĩ, nĩ agũkwĩra mahinda maya ona ti ma kwaria, nĩ magũkira ki. Ngwĩciria ona ũngĩthiĩ TikTok-inĩ yakwa no wone kahinda ndĩrakirĩte mũno. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mahinda ma kwaria, nĩ kũrĩ mahinda ma gũkira. No mahinda maya ũkũmamenya nĩkĩ? Wĩna mentor. Ũngĩtuĩka wandua ndũrĩ mentor, ona wĩra-inĩ ndũngĩkorwo ũthiaga wĩ wika. Ndĩna nĩ wonaga journalist wĩ igũrũ rĩaku, wendaga gũkinyũkia makinya nake. Ndĩna mona gũtiagaga mahinda ũhũragĩra mũndũ thimũ, you are senior. Out of respect, ũkamũria atĩrĩrĩ, hakinya haha rĩ, ngwĩka atĩa, hathia gatĩa. Ũguo gũkora spiritually nĩ gũthiĩ na mũndũ ũkũnyitĩte ũguo. Watua kũgwa mũndũ ũcio nĩ egũkuoya. Mũkoreri wa kĩroho rĩ, korwo mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ mũndũ ũrakũruta kiugo kĩa Ngai. In the book of John 1, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, in the beginning there was the word was with God, the word was God. The word is God. Kuga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩingĩra thĩinĩ waku, gĩgũthiĩ gĩthingithagia mĩthingi ĩrĩa yothe mĩũru, gĩkĩũmbaga mĩthingi ĩngĩ mĩerũ. Nĩ ngũgwetete ũhoro wa spiritual orphans. Nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno matũraga mathiaga kanitha, no nginya oima kanitha okaga kuga mũhunjia egũtwĩraga. Nĩwe harĩa manyitaga nĩ ha? Nĩ harĩa mũhunjia athekanirie. Aririe kaũndũ gatheka. No ũngĩũria mũndũ ũcio verse ĩrĩa ĩgũthometwo, ndoĩ nĩ ĩrĩkũ. Ndoĩ nĩ ĩrĩkũ. Mũndũ ũcio ũrĩa gũtũra kanitha-inĩ arĩtaithaga religiously, arĩrutaga wĩra wega mũno, no ndakũra nĩ kũrĩ pattern nyingĩ mũno atakahota kũ break. Na nĩho hahoro na andũ mata kanitha gũtarĩ na hinya, kanitha gũtarĩ na ũteithio. No rĩrĩ, nĩ andũ aigana niĩ Victoria nĩ niĩ njũĩkaine. No nĩ kũrĩ na hinya wĩ thutha wakwa ũrĩa ũkoragwo ũnyitĩrĩire, na nĩguo hinya wa mũtungatĩri wakwa nĩguo ũkoragwo ũnyitĩrĩire. No niĩ rĩ, nĩ niĩ njũĩkaine. Nĩ andũ aigana mangĩtĩkĩra kũmentwo atĩ mũtungatĩri wakwa anjĩra na ndũgathiĩ kwaria topic ĩyo. Ngaigua. Na rĩngĩ niĩ ndĩraigua kĩmbani thĩiniĩ, niĩ ndĩraigua kĩnjina, but maybe maya timo mahinda ma topic ĩrĩkũ? Nĩ aigana mangĩtĩkĩra kũigua ũguo. Ũguo nĩ kuga nĩ wona wa gũkũrera, nawe thĩiniĩ waku ũgĩe na wathĩki, na mũno makĩria ũgĩe na gũtĩa the anointing, because an anointing that you do not honor, it cannot be of help to you. Thikagĩrĩria andũ maretha ũteithio, ndĩrenda ũteithio, no mũndũ nginya ũrĩa menake haha rĩ, ndaramũtĩa. Ũngĩgĩteithĩka atĩa? Wandua ndũngĩgaya kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa ũngĩaga kũndĩa. Ũkũgaya kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa nĩ kũndĩa na gũthikĩrĩria na gũtĩa kĩrĩa kĩraima thĩiniĩ wakwa. Yes. Yes. Topic hiyo nĩ ona nĩ njarie mũno, na next time rĩ, ndĩrenda tũgũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ĩni. Rĩu no ũkĩre andũ kũrĩa kuonekaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na rĩngĩ wĩra ũrĩa ũkĩrutaga. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria TikTok nĩ Victoria nĩ gũkabũra, YouTube Victoria nĩ gũkabũra, na Facebook Victoria Wanjiku 254. Nĩ ndĩrĩ kwĩra rĩtwa gũkabũra nĩ kuga atĩa? Na nĩho ngwendaga kũria. Nĩ twaririe rũgano rwakwa ngandiaririkanire kũgweta hau. Rĩu niĩ maita marĩa maingĩ rĩ, ndakoragwo ngĩhoya gwa gũkoma kwa majirani. In fact nĩ kũrĩ kwa mũtumia wĩho, nĩ ndoĩ nginya ũrĩa ngomaga wa kairĩtu gake. Rĩu ndathiĩ nyingĩrĩte ngathiĩ ahingũragĩra ũguo wega coka thĩinĩ gwake harĩa ndathiaga gũkoma. Rĩu mũthuri akĩinũka rĩ, ahuhaga mĩrũri ndamũigua ye barabara. Koiga nĩ gũkabũra, nĩ gũthiĩ rĩu. Nĩ gũkabũra, nĩ gũthiĩ rĩu. Oiga ũguo, nĩ ndamenyaga hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndathiĩ kũhoya gwa gũkoma. Ndũngĩgĩtũra ũrĩaga ndimũ hĩndĩ ciothe.
no juice ya ndimũ ĩngĩtuĩka nĩ gũkũhonia tondũ nĩ ihonagia homa rĩ, nĩ wega mũno wĩringĩrĩrie ũmĩnyue nĩgetha ũhone. Na niĩ ingĩtua itua rĩa gwaka brand thĩinĩ wa kĩu kĩa njiguithagia ruo rũingĩ mũno, rĩtwa gũkabũra riumĩte hau. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705-231-931. Kanitha-inĩ thomaga kũrĩa Gĩthũngũri, kanitha wa Temple of Righteousness, harĩa posta-inĩ hau rũgongo. Na ndũrakĩra andũ nĩ wĩkaga magongona ma OMC? Nĩ MC-aga, nĩ ndinithagia keki, na nĩ njĩkaga seminar makanitha-inĩ, ngurubu cia atumia, ngurubu cia athuri, ngurubu cia ayuthi. Macio nĩmo mawĩra marĩa ndutaga. Namba tiyo wakĩheana? Namba nĩyo ĩyo. Yes, thank you mũno Victoria. Na wagĩcoka kũrĩa Gĩthũngũri kĩmageithie mũno makĩria. Thank you mũno. Nĩ ngũgeithania.